Nevis. Nigikeno mothiu-ini ma atungati arwaru 19 aria mahitukitie ikiro iria ciendekithitio ni ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ na makonerwo mieke ya mawĩra nja wa bũrũri riu magituma thabarĩ ya guthie Ngeretha kuhitukira ngirimiti iria yandĩkanĩirwo gatagati ka mabũrũri maya merĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno tondu ciana citũ nĩ mũĩ thĩna ũrĩa makoretwo naguo mũnene mũno nĩ kwaga mawĩra. Mũndũ agathoma, aciari makendia ng'ombe, makendia kĩrĩa kĩngĩ na ciana ikaga wĩra. Koguo wĩra turutĩte mũnene mũno nĩ kuonera andũ acio mawĩra rũraya. Na nĩ ũĩ mĩcara ĩrĩa maheagwo rũraya ti mĩcara ya gũkũ, nĩ mĩcara mĩnene. Nyumĩte Kirinyaga County na thaa ici ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno tondu karũgendo gaka nĩ karũgendo twambĩrĩirie o last year na thaa ici nĩ gakinyanĩra, ngathi rũciũ. Kuringana na Minister Kagwe, kwina atungati arwaru akũigana bũrũri-inĩ, kiuga mũtaratara ũyũ nĩ wa gũcarĩria arĩa marĩkia mathomo wĩra na oho kũmahe mĩeke ya kũgĩa na ũmenyo wa ũrĩa mathibitarĩ ma rũraya marutaga wĩra. Tũtiratũma atĩ ithuĩ twĩnyihirie aitũ, tũratũma tondũ twĩna aingĩ tũtangĩhota kwandĩka othe. Na ndarĩkia thukuru nĩ ndarutire wĩra hanini gũkũ Kenya, ngĩcoka ngĩikara ũguo ngĩona advertisement ĩno nĩ ndahotire ku apply. Koguo nĩ ũndũ mũnene mũno na tũracokeria thirikari ya rũraya, thirikari ya United Kingdom ngatho nĩ ũndũ wa ũguo metĩkĩrĩte atĩ ciana citũ irute wĩra bũrũri wao. Augĩte gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa mbere gũtũmwo kũruta wĩra nja wa bũrũri kũhĩtũkĩra thirikari, akĩongerera atĩ kwĩna mabũrũri mangĩ marĩkĩtie gũikia ihoya rĩa gwetherwo atungati arwaru kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Tuhingũrĩte mĩrango na United Kingdom, nĩ tuhingũrĩte mĩrango na andũ magwĩtwo Kuwait na andũ magwĩtwo Italy. Koguo andũ aitũ nĩ makuona mawĩra mangĩkorwo nĩ magũthoma na matuĩke andũ a kwĩhokeka. Arĩa marĩkĩtie thukuru na matirĩ na wĩra ingĩmera matigakue ngoro, mona advertisement maka apply tondu mũndũ ndangĩmenya mũnyaka wake harĩ ũrĩ. Ringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kuonerwo mawĩra kwa atungati aya nĩ kuuga gĩkĩro kĩa mathomo ma ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makinyĩtie ikĩro iria ciendekithĩtio thĩinĩ wa thĩ, arĩa me thukuru makĩũrio mekĩrĩre kĩo mathomo-inĩ amu mĩeke ya mawĩra ma ũrigiti nĩ yandandũkĩte. Thank you very much, August. Kuringana na riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, o mwaka arutwo 11,000 nĩ marĩkagia mathomo megiĩ ũtungata wa arwaru. Na kuringana na Mũtahi Kagwe, augĩte mũtaratara ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria arutwo aya gũkoragwo makĩona mawĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Taguo Njenga Wambui.